Uguo niguo gugikaire Pro Box ni wayo na kondo Pro Box ni riko nitugari tu tukora tutengerete muno tugikua miratu njire no ya Thika Road na ni gakari karutaga wira muingi tondu wagakomia ite gatuika bikafu gakari kare agutiri undu karegete ona kungituka handu no gukomia ite ukomero oku ni gakari kega gatari maundu maingi na ni kare kinyiria gia kunyua ningi gakage getagwo Suzuki Alto ningi niko kena kinyiria muno tondu CC cia kone 800 uguo ni ta kuga ni ta nduthi no ni ta ngari no igakona ni ngari iraruta wira wa Uber orowegie taxify maundu macio koguo ndrenda we uigire thiini wa M-Pesa paybill number 77892 account name andika bid yaku ikira vote oko wewe wa ngari niwe ndirahurira thimu nie njenga ni ndacoka mwena uyu ungi na itanacoka ndenda okumaririkania ati ukwandika kiugo tu bill utumegwe 21964 andika kiugo bill utumegwe 21964 tuikare turi andu mena bia shopping yaku ikorwo sawa we udirona ukiandika ukajira ati nguririkanie ati M-Pesa paybill number iria turahũthĩra muthenya wa umuthi ni 387864 387864 no 46 387846 sorry doiga ni 30 data tuweke correction 387846 387846 ni undu wa ciringi ciaku ngiri magana meri na uracokerio message yandikitwo smart eye ndenda uhakikishe na no ndumire message kuhitukira 2014 menyekana we ni urachangamka tondu draw hakuhe gwikwo mwena uyu ungi aciari murega turega muno riu ri twokite ha muthenya wa Saturday ni tondu wa mwana twandirikania etagwo atia etagwo Spora Karen nyina wa mwana we mwega we ndi mwega uhoro waku ni mwega fiu alright riu ri ni ndona he kindu uraruta nikio enda kuruta ni ka birth certificate ndamweire tondu no njitikitie no turi muona alright ritwa ria mwana aretwo Spora Karen wa maitha njoro na nyina niwe ugwetwo Frecia wa Njiko Njuguna niguo aya ithe nake niwe witagwo Francis Njoroge wa kuruga na mandikite kurungu ni kuruga ni mahitirie hanini ina ni uguthie gucenjia ni ngumicenjia ni ndironete no ici ingi ni njega alright ndaru ino yo ni rona ni kuruga ni sawa ina ni urithie cenjia tondu wa maundu na gwiciria na horse ndathikana ni yakona ni ndie ndacenjia na ndie kuria koragwo uguo wekivuyu yari ori unjarerie birth certificate yakwa ndimicenjie ithone ndiria ciria ona ni ndirithia uraya ngicokaga alright riu twina ciari meha riu tanjira atiri mutumia uyu wathire na mwana ari okay sorry mugaga ati niwe mwatigire mwana etagwo nyina Ngari ndamwe nyina Ngari tondu ari wa kanitha gwitu riu ndiamwe maritwa make na no wende kumuria ciuria no nyende kumuria ciuria tondu ni acokire agithama Mairu inya na njiguaga okire guku Nairobi alright nyina wa maitha riu ri reke njikare na birth certificate yo hau nyina wa maitha riu ri mwana ugaga we uciragia ati atigirwo nau ni mwana ndiciragiria nyina wa Ngari niwe uyu mwana wakwa kuria thire niki ni tondu muthenya ucio mwana wakwa irwo mweri 18 January ni arokete gwakwa rucini tene muno na aroka gwakwa ukite kuhoya macani na itana mwikirira macani akigira na agikara thi na ikara thi agieterera ginya ngiruga cai na tukinyua nake kuma hau ngihagira tuirio twatigarite hwaini ngihiuhiria ciana ciakwa hau niho anjuriirie akinjuria ura wakagura ciana tene u tondu ni kurathie ngimura hena handu ngurokaga na ndirathi ndagika nyingi ni ndagika ta 30 ndagika 40 alright uguo ngucoka na ihenya okay riu koguo we uwe ati mwana ucio akoragwo na nyina wa Ngari nyina wa Ngari ni ritwa ria kasa ritwa riake ni riariganiire mwirega kumwona riria muico o hindi yo mwana mwaka uriku mwaka wa 2013 ndaikarire muno Mairu inya no guthama thamire alright mundu ugwitwo Ngari no nyende udehere mutumia ucio narua aturanie ciuria na riu kiria gwika ndenda
ndĩrenda o hanini mume o hanini nĩ igũcoka ndĩmwĩte. Okay. Icio citigio ro hau nĩ ndĩragwĩta gerera o harĩa mũthiĩte mũhiũhĩte. Alright. Acio ndĩrenda twĩte mũtumia ũcio tondũ mũtumia ũcio nĩ tũranyitanĩire nake na nĩ rĩu egũkũ na ndĩrenda akĩingĩre nĩguo nake akĩnjĩre kana nĩ ũyũ ũhoro wĩgiĩ Zipporah Karen nĩ Karen rĩu yandĩkĩtwo Karen ũguo koguo we Njaro ndũgeciria atĩ nĩ niĩ ndĩraciramba ĩno nĩ Karen Kalen. Na mwana ũcio nĩwe tũrenda tumenye uma wa uhoro ucio. Asanteni sana inyuĩ mũrerorera tabarĩra ya Njanjo kuma gũkũ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ. Rĩnĩ no ikereka rĩmwe tũcoke tũthiĩ ikereka rĩu rĩngĩ. Na ũhoro ũrĩa wĩho nĩ atĩ mũthenya wa ũmũthĩ twĩna maũndũ matiganĩte, twĩna ũhoro wĩgiĩ mwana witũ ndĩrenda mũndũ gwĩtwo nyina wa alright nĩwe ndĩrenda ũyũ nake nũ ndĩrenda rĩu makĩingĩre alright. Ndĩrenda aikarĩre o gĩtĩ kĩrĩa o kĩrĩa kĩrĩ o hau ũyũ aikarĩre harĩa. Nĩ makinya ndĩrenda tũmorie ciũria 2-3 na nĩ njũĩ ithuĩ Ngai nĩ agũtũhe anja ya ũrĩa kũhana. Alright. Ngĩcokereria mwena ũrĩa ũngĩ ndĩrenda gũkũririkania atĩ nduthi ndĩ hakuhĩ gũthiĩ kũheana na ndĩ na Probox na Suzuki Alto andũ arĩa rĩu akwaya nĩ moĩ nĩ mũgambo wĩho wĩinagwo wĩ Alto no rĩu angĩkorwo wĩtindaga ũkiugĩciria Alto no mũgambo nĩ kũrĩ ngari ĩretwo ũguo na ndĩrenda tũharũrũkanie nayo thiomi one na no nyende we ũingĩre thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 777-892 account name andĩka bid yaku ũcoke wĩkĩre ciringi 40 icio nĩ cia ngari na no wĩkĩre ciringi 20 angĩkorwo nĩ ũkwenda nduthi na ũguo nĩguo gũgĩikaire thĩinĩ wa thoko ya Kameme tũragia how low can you go tũgĩthiĩ na mbere na ũguo hana ndũkamĩcenjie no go sanitize tũrasanitize mwena ũrĩa ũngĩ nĩ mũndũ gwĩtwo nurse no ngari nĩ ũndũ wa kũrũmĩrĩra mawatho mothe ma COVID na nyamũ icio igatuĩka cia kũhuhĩrĩrio. Thank you so much. Nĩu koguo wĩikare wĩ standby tondũ nĩ na gĩbaũ gĩaku ndĩrenda wĩkĩre right now ndĩrenda ũbid wĩigĩre thĩinĩ wa thoko maũndũ maku maikare me very na me sete. Okay. Rĩu kĩndũ hau hangĩ ngwenda gũkwĩra kĩndũ kĩrĩa ũgwĩka nĩ waranĩrie na Dhahabu Land Limited nĩ ũndũ wa mũgũnda ũretwo Dhahabu Agri City ĩrĩa ĩ harĩa hakuhĩ na Galana Kulalu. Ĩno nĩ project ya thirikari nene mũno na ndĩrenda gũkũririkania atĩ kũndũ gũkũ no hande manoria no hande kĩndũ gĩgwĩtwo mananathi no hande kĩndũ gĩgwĩtwo mĩanga nĩ ĩrathĩo ĩgatuo mũtu ndiĩka nĩ ũguo Chano ĩgathĩo ĩgatuo mũtu ũcio ũkoragwo wĩ mwega mũno Chano ũgithe we ndumĩte kũrĩa Ukambani we unaelewa maneno ya mĩhoko na rĩu nĩ ũrapakwo rĩu koguo andũ othe makinyĩrwo nĩ mĩanga matige rĩu ndũgakorwo ũkiuga atĩ no we inyuĩ mũkoragwo na ũhoro ũcio wa mĩanga na Wahiano nĩ akoragwo na program ĩho kwĩragwo ũhoro wĩgiĩ mĩanga na ndĩrenda kuga atĩ mĩanga rĩu we ũngĩhanda wĩna ready market makorobea wĩna ready market hũra thimũ mũgũnda nĩ ciringi 130 eka ng'ima igĩrĩra 50 icio ingĩ ũrĩhaga na mĩeri 6 hũra 0707 177 177. Alright. Ndĩrenda tũgeithio nĩ ageni akwa na mbere ĩyo ndĩrenda tu gũtigĩra paybill number ĩrĩa ĩrakũhengera ciringi 200 paybill number ĩyo nĩ 387846 ndĩrenda gũkũnengera ĩyo agĩkorwo ĩingĩrĩ ũgeretie na ndũnona ona kĩ ĩno nĩyo ĩgwetereire nĩguo we ũkorwo wĩna 200,000 na ũrekĩra igana rĩaku thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 387846 na ndĩrenda tu nyone kana we nĩ ũramenya ũrĩa kũrathiĩ ũikie message yo mwena ũyũ nĩguo tũmenye ũrĩa gũgĩikaire nyone kana nĩ ĩrakũrutĩra rĩtwa Smart Eye. Alright. Chalo ndĩrenda tũthiĩ mwena ũyũ ũngĩ habari ya nyinyi. Nzuri sana. Wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno. Wĩtagwo ũ? Njĩtagwo Ngirĩthi Wanjirũ. Ngirĩthi Wanjirũ. Ĩĩ. Na rĩu Ngirĩthi Wanjirũ kwanyu nĩkũ?
gwitå kwarä mairå inya no njikaraga rä u ngong'u haya å yå no mwe nake nä ithe wa Wangarĩ. ithe wa Wangarĩ wĩ mwega ha marĩtwa maku wĩtagwo James Kĩng'ori wa Kahĩro kuma kũ gwitũ nĩ mairũ nyina tũikara ngong'u mũikaraga ngong'u mwathamĩire ngong'u rĩ ngong'u twĩna mĩaka o mũgwanja kana ĩnana mwathire 19k kana 2000k kĩrĩ Wangarĩ alright mĩaka mũgwanja nĩ mĩaka mũgwanja wĩrathi Kĩbakĩ nĩ oimĩte kana no wathanaga Kĩbakĩ nĩ aumĩte alright nyumĩte koguo nĩ kĩndũ 2013 hau ũguo hau ũguo 2013 2013 hau ũguo okorwo nĩ mĩaka mũgwanja alright nyina wa Wangarĩ nĩ ũrĩkũ nĩ niĩ nĩwe twaragia nawe na thimũ nenda ũkuhĩrĩrie microphone ĩyo rĩu rĩ nĩ harĩ andũ mokire haha makiuga nĩo he mũthuri wĩho wĩtagwo Francis Njoroge nĩ mũtungatĩri nĩwe Francis Njoroge na mũtumia wake wĩtagwo Frisia Wanjikũ makiuga ũhoro wĩgiĩ kana getagwo Zipora Karen wa Maitha makiuga kana kau nĩ korire na gakiũra ũgatuĩka nĩ maramũkuruhania ndeto ĩno nĩ ũmĩoĩ ya kana gaka ũrĩa njũĩ rĩ mwana ũcio nyina wao nĩ atigaga ciana icio bara-inĩ handũ maikaraga handũ bara-inĩ na ithuĩ nĩ twarĩ mũciĩ-inĩ rũgongo hanini rĩu tondũ twathomaga kanitha ũmwe nake rĩ na niĩ thĩinĩ wa kanitha ũrĩa kanitha igayanagio mũndũ akaheo okorwo nĩ taũni ũkaheo mũndũ ũmwe gĩcagi kĩna mũndũ ũmwe niĩ nĩ ndakĩhetwo itũũra rĩa mairũ inya rĩa Cauri nao marĩ ageni maumĩte mairũ inya center magagĩũka itũũra rĩu nikio ndakoretwo ndi close nake riu ni ndamwiraga atiriri atige gũcitigaga ciana bara-inĩ ciĩcika tondũ nĩ tũnini mũno ona kabaga cirehaga gwitũ na nĩ arehaga gwitũ ona tirĩ mwe no rĩu mũthenya ũrĩa mwana atuĩkire nĩ orarĩ no ndamwĩrĩte atigage gũtiga ciana bara o rĩtwa rĩa kanitha Bride of Christ kanitha ũcio wetagwo Bride of Christ na warĩ wa Pastor Lydia na nĩ kwarĩ mũnene twetaga Pastor Kĩng'ori. Okay, ũrĩa ũrenda kũria nĩ atĩrĩrĩ mwana we nĩ agũtigagĩra ndandigĩire mwana ona rita rĩmwe no ndamwĩraga atige tiga ciana bara agacirehage gwitũ no ndarĩ etikĩra ndakoretwo etĩkĩra kũrehe. Rĩu ngũria kĩũria rĩ kana gaka we nĩ ũhoro wako nĩ ũĩ kũrĩa kare wĩ mbere-inĩ ya Ngai? Ndiũĩ ndĩ mbere ya Ngai ndiũĩ tondũ niĩ ndoĩ atĩ kana nĩ kora na tũgĩtinda tũgĩcaria tũgĩkinyia ũhoro hau na nginya kanitha ona woka tũkĩamba hama ta wiki igĩrĩ o tũhoyaga mwana kũrĩa kuoneka. Alright, haya ndĩrenda ũkinyie hau mũthee ithe wa Wangarĩ we nĩ ũĩ ũhoro wa mwana ũcio? Ũhoro wa mwana ũcio rĩ niĩ ndaruta wĩra wa thanamu gaikamba ngiuma rũcinĩ gũthiĩ kũhũra sandpaper ndacukire ta thaa kenda gĩkora rĩu na majirani makĩũra mwana atwekire atĩ athiraga na nduthi na nduthi kĩrũmĩrĩro kũruga tũkwa kũng'u ĩkĩaga njĩra. Alright, rĩu kuma hau rĩ utuka mwana nĩ ora matũraga mambaga hama magĩtũra kũu thikũ nyingĩ mũno na mwana nĩ ndaigua mũthenya ũmwe ota mũndũ ecirĩirio atĩ hihi mwana ũcio athire mũndũ wa itũra rĩu. Okay, Nũngari ndĩrenda mume na ithe wa Wangarĩ ũcoke ũndehere mũtumia ũcio nĩ tũngĩakorwo na andũ aya marĩ othe no rĩu nĩ tondũ wa mawatho ma COVID-19 nĩ tũgũtigwo twĩna amwe ao na Nũngari ũnjĩrĩre andũ acio mire kĩnanda kĩu mambe mahorohorie acio alright gũkũ nĩ gwa kameme kayũ ka mũingĩ twĩna mũtumia ũyũ ũgwĩtwo nyina wa Wangarĩ na nyina wa Wangarĩ aroiga we mwana ndarĩ ndoĩ. Nyina wa Wangarĩ wĩ wa ciana cigana? Ndĩ wa ciana ndakuhĩrĩria microphone na waria wanĩrĩirie. Ndarĩ wa ciana 6 no ũmwe nĩ akĩpacire ciothe wĩ nacio? Ndĩ nacio gwakwa. Alright, niĩ kĩrĩa gĩatũma ngwĩte nĩ tondũ magwetirwo na ndingĩendire ũgwetwo ũcoke ũkire nĩguo gũkirwo ro ũguo gũkũhana rĩu ndinakũhe chance nĩkĩo ndakũhe chance rĩu twĩ haha thĩinĩ wa mũtambo wa kameme kayũ ka mũingĩ na kameme TV rĩ ũngĩra thĩ ng'ima atĩa we nĩ ũyũ ũhoro wa mwana kana ũngĩmera atĩa? Ingĩmera atĩrĩrĩ
toria mutumia eraga mutumia uria ungitiga gutiga ciana barari uguo niguo ndekaga na thutha wa mwana kũrari no gucaria twacaririe no nie ndiri na kuru ona ndiri nama ya ati mwana athire naku kana naku all right ndĩra aikare oro hau no ngari nĩ tũgwĩka nĩ tũ haya thank you nĩ twagĩa na mũgeni ũngĩ nĩ sawa itoke no ngari nĩ hega aya twĩ sawa nyina wa maitha wĩ mwega mwega mũno ũhoro waku mwega biũ nĩ ũkiumoro haha na mũtumia ũyũ nĩ ũmũĩ nĩ ndĩmũĩ nĩ ũrĩ wamuona nĩ ndĩramuona etagwo atĩa tagwo nyina wa Ngari nĩ twaria nake nĩ wanjĩraga atĩ ũhoro wĩgiĩ mwana no woigire atĩ ũhoro wa mwana atĩ ũhoro wĩgiĩ nyina wa Ngari ndoigire atĩrĩrĩ kwĩ mweri 18 January 2018 nyina wa Ngari nĩ arokire gwakwa na kwarĩ muthenya wa Friday na thĩinĩ wa wiki ĩyo yothe nĩgetha gũkinya Friday rĩ nĩ akoretwo akĩroka gwakwa no rĩu muthenya ũyũ wa Friday akĩroka rũcinĩ rwarĩ rwa tene mũno akĩnjĩra ndĩmũhe macani anjĩra ndĩmũhe macani rĩ itanamwĩkĩrĩra macani agĩingĩra agĩikara thĩ aingĩra ikara thĩ nyũmba rĩ ngĩakia mwaki na ngĩruga cai na tũkĩnyua after kunyua ngĩigĩrĩra tũirio riko akĩnjũria wagagũra ciana tene yo nĩ kũrathiĩ ngĩmwĩra ndĩna handũ ndĩrathiĩ mairo 4 na ndĩenda ndige ndamagagũra to nĩ ngũikara kĩndũ ndagĩka 30-40 ũguo ndĩenda ndige ndamagagũra na to gũtirĩ cukuru ũmũthĩ nĩ mũthenya wa nomination ndĩmatige me hamwe haha nja ũguo nĩguo gwathire all right akĩrĩ haha na nĩ twaria nake na ndamũria ciũria na aroiga we gũtirĩ mwana reke ndĩmũrie nyina wa Ngari rĩu rĩ we rĩ noka nĩ ndoka na we ũgĩũka kũhoya macani nĩ ndiokĩte kũmũhoya macani wa kwenda kũhoya kĩ ndokĩte kũmwĩra atĩrĩrĩ ngwatanĩro tũrathi kwa mũtumia wetagwo nyina wa Susan na nĩ ndathiaga kaingĩ kũmwĩra ciana atige gũtiga bara-inĩ we nĩ weragwo ciana ũtige gũtiga bara-inĩ aca ndaumire njĩrĩte mũthenya we nĩ werirwo ngwatanĩro nĩ yakwa nyina wa Susan nĩ ndoĩ nĩ ndoĩ okay aya rĩu rĩ we wokĩte kũmwĩra ũhoro wa ngwatanĩro nĩ ndokĩte kũmwĩra ũhoro wa ngwatanĩro na nĩoĩ tondũ nĩ twakĩrĩtwo kanitha-inĩ na rĩu rĩ nĩ kĩrĩa ndakĩũka ũkĩmwĩra rĩ tondũ nĩ tũgũthiĩ ngwatanĩro rĩ no na nĩ ũrĩa mũndũ athiaga kũharĩrĩria mũndũ rũcinĩ no ndiathiĩte kũmũhoya macani tondũ niĩ ndikĩrĩ kĩndũ ndakĩagaga ndathiĩte kũmwĩra ũhoro wĩgiĩ ngwatanĩro tũgũthiĩ twambagĩria ngwatanĩro thaa 4 akĩnjĩra nĩ egũthiĩ kũhũra nguo ngĩkĩmwĩra ũgĩtige ciana ũkĩambatie ciana ũgĩtige gwitũ wona waco tondũ niĩ ngũruta wĩra mũciĩ-inĩ ndenjaga waru hau mũciĩ-inĩ ngĩmwĩra ciana citũ na icio cia neighbor tondũ ci hau hakuhĩ rĩ ũkĩ ũtige ciana nĩgetha wona woka rĩ no ciana ũkũharĩria tũthiĩ ngwatanĩro tũtigacererwo koguo we nĩ wamwĩrĩte atige ciana gwaku nĩ ndamwĩrĩte arehe ciana mũciĩ no ndaigana ndarehire nyina wa maitha we mwana nĩ warehire niĩ ciana ndiarehire ndiamũtwarĩire tondũ gũtirĩ handũ twarĩrĩirie ũhoro tondũ ciana ciakwa gũtirĩ hĩndĩ tũtiarĩrĩirie ũhoro wa kũmũtigĩra ciana na gũtirĩ mũthenya ona ũmwe ndakoretwo ndĩmũtigĩire ciana ciakwa rĩu rĩ we haha tondũ we haha rĩ no wende kũmũria kĩũria no nyende kũmũria ũyũ kĩũria kĩa mbere nĩ atĩrĩrĩ nĩ warokire gwakwa mũthenya wa Friday kwarĩ mũthenya wa Thursday nĩguo twathiaga ngwatanĩro nomination ona korwo no tũhote kũrora Nyary yarĩ ya Friday nomination mũthenya warĩ wa nomination ya 2013 mũthenya warĩ wa nomination hĩndĩ ĩrĩa twamũranagia andũ twamũranagia TNA na andũ yarĩ warĩ mũthenya wa Friday na ciana ciakwa itiarĩ cukuru na nĩkĩo gĩatũmĩte ndige mwana ndĩrenda rĩu mũũrie kĩũria direct rĩu kĩũria kĩrĩa ndĩrenda kũmũũria rĩ ndĩrenda kũmũũria mũthenya ũcio nĩ okĩte gwakwa na gĩa kerĩ nĩ atĩrĩrĩ ciana ciakwa ciatũmwo nduka rĩ nĩ acicokithirie agĩciĩra icokie mandathi na ciagerete hake njere harĩa njĩra yarĩ ya gũthiĩ nduka nĩ gatagatĩ wa riko na nyũmba nene agĩcokithia ciana ciakwa nduka
istoshe ciana ciacokia mandathi nĩ oire mbia ndiũ ciarĩ cigana nĩwe woire mbeca. From there nĩ acokire agĩtuĩka nĩ wa gũikara gwakwa na agĩgĩikara ihinda rĩa wiki 2. We hĩndĩ ĩyo wĩ gwaku? Niĩ ndĩ gwakwa no kũringana na hali ĩrĩa ndarĩ, mani Nyary ndiehotaga tondũ ndarĩ na ihinda iritũ. Rĩa kĩ kawarĩ mũrwaru? Ũndũ ũcio nĩ wangũthire na njĩra nene gũkora nyuma na mwana rũcinĩ na mwana wakwa nĩ athiĩ. Na rĩu kĩrĩa gĩgũtũma wĩcirie nyina wa Wangari atĩ nĩwe ũgũthiĩ na mwana rĩ, narĩ nĩ mũrata waku rĩ, nĩkĩ? Ngũmwĩciria tondũ wa rĩrĩ mani Nyary nĩ arokire gwakwa rũcinĩ tene akĩnjĩta toro. Na hau arauga ndokĩte kũhoya macani, ahoire macani na agĩikara nyũmba na tũkĩnyua cai. Mbonyitĩrĩre na inyuĩ mũrokaga kwene rũcinĩ tene nĩ muona maũndũ nĩ andũ staro ikare oro ũguo ndũkambe gũcokia. We ũrokaga kwene tene maũndũ nĩ marĩ gũkora, we amba ũkirĩragia gwaku, niĩ nĩ ndathoma kaũndũ, we thiĩ na mbere. Agĩnyua cai na ngĩharĩria ciana. Haha nĩho amenyeire nĩ ndĩrauma tondũ ndoĩ he handũ ndĩrathi rũcinĩ tondũ fellowship twathiaga thaa 8. Tondũ ona mwana iyo ni ndetha mwana ndaga nĩ ndathire fellowship thaa 8. Fellowship yarĩ ya thaa 8. Tondũ niĩ kuma na ndahũrĩirwo thimũ thaa 4 ngĩrwo mwana nĩ athiĩ. Rĩu gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga ndĩmũcukure nĩ atĩ nĩ arokete gwakwa na nĩ anjũririe kũrĩa ndĩrathiĩ na ngĩmwĩra ta mũrata. Rĩu ndĩrenda wĩke ũguo haha na nĩ aroiga atĩ ndoĩ. Haha rĩu ndĩrenda wĩke ũguo ũmũũrie mũrorete. Ũmũũrie atĩrĩrĩ, ũmũũrie kana nĩ ũyũ ũhoro wĩgiĩ mwana, tondũ rĩu gacira kau tũgũtinda akandokire akandarokire kuoya macani akati macani yũkĩte. Rĩu gwĩcia nĩ tũkũhiũrania na tondũ inyuothe nĩ mwĩtĩkĩtie Ngai mwĩ haha rĩ. Na niĩ ndirĩ haha hũrithanie. Nyina wa Wangari wĩ hau na we nyina wa Maitha wĩ hau. We nyina wa Maitha rĩu ndĩrenda ũmũũrie kana nĩ ũyũ kũrĩa mwana waku arĩ. Haha tũmũũrie. Nyina wa Wangari nĩ mwana wakwa kũrĩa athire? Aca niĩ ndiũĩ. Wĩna ũndũ ũngĩenda kũmwĩra ũngĩ? Nyina wa Maitha. Hena ũndũ ũngĩenda kũmũũria kana he ũndũ ũngĩenda kũmwĩra? Wĩyũmĩrĩrie ũmwĩre ũndũ ũngĩenda kũmwĩra kana kũmũũria. Nyuma na ciũria nyingĩ ingĩ mani Nyary. Ndĩrenda ũrie ũrĩ kĩmwe tu tondũ twerwo mathaa maitũ nĩ mathira. Nĩ twaikarire nawe nyina wa Wangari gwakwa ihinda rĩa wiki 2. Na after gwetha nguo cia mwana wakwa ndionire ona ĩmwe. Nguo ciakwa cia mwana wakwa ciathire kũ? Nyina wa Wangari cokia kĩũria kana nĩ ũĩ kũrĩa nguo ciathire cia mwana? Niĩ ũrĩa njũĩ nĩ atĩrĩrĩ, thutha wa mwana kũũra rĩ, ndio tuokire twĩ ngwatanĩro twarĩ aingĩ tondũ itũũra na kanitha twakĩrĩ kuo ithuothe. Na ũhoro wa nguo niĩ ndingĩmenya ũhoro wa nguo tondũ twakĩrĩ aingĩ rĩ, ndingĩmenya ũhoro wa nguo. Na tũgĩcoka niĩ ngĩgĩcoka gwakwa na andũ magĩgĩtigana. Rĩu ũguo nĩguo niĩ njũĩ. Ihinda rĩrĩ rĩa wiki 2 tũraikarania nawe nĩrĩo ndĩroria nguo ciakwa cia mwana wakwa ciathire kũ? We nĩ ũĩ kũrĩa nguo cia mwana ciathire? Nĩ ũhoro wa nguo. Tũgĩka ũguo nyina wa Maitha na nyina wa Wangari nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ. Akorwo we nĩwe ũĩ kũrĩa mwana arĩ, tũkũhoya ihoyo oro haha. Nĩguo. Kwambĩrĩria na thaa ici wage thayũ. Nĩguo. Thayũ mũtikonane naguo. Nĩma. Na no tũhoye ũndũ ũngĩ ũregwo nĩ toro. Nĩguo. Ona irio ikũrege. No kira kĩndũ. No wende tũhoye ũguo korwo wĩ. No nyende tũhoye. Akorwo nĩwe. Okorwo nĩ niĩ. No nyende tũhoye. Akorwo tiwe na akorwo wĩna ũma tiwe. Okorwo nĩ niĩ rĩ. Maũndũ macio makũnyita. Maũndũ macio manyita. Okorwo ti niĩ rĩ, matigũkĩnyita. All right. Thiĩ twaria twoiga angĩkorwo nĩwe wĩna mwana ũcio nyina wa Wangari. Ũrothũrwo nĩ toro. Nĩguo. Ũrothũrwo nĩ tĩri. Akorwo nĩwe wĩna mwana ũcio. Nĩma. Nĩ ndaigua reke ndige akorwo nĩwe wĩna mwana ũcio. Nĩguo.
na akorwo tiwe gutiri undu tocio gukunyita niguo ndiraria ndi mbere ya Ngai na ucio wina mwana ucio kuri athire maundu macio maromukora thiini wa ritwa ria Jesu twe hamwe nyina wa maitha na undu uria ingienda wike uhoe Ngai akuhe thayu na akorwo ti mutumia wina mwana mugatuika hindi mwe guikara thi muohanire inde tiguo nima ndera ni tukuma na matondu mathaa maitu ti mega na no nyende wi hau wari kiugo kimwe wire mundu wina mwana waku gucokerie akuiguire tha nĩngwenda kwarĩria ũrĩa ũngĩkorwo akuire mwana wakwa tondũ nĩngoragwo nĩma na ihinda iritũ na ruo rũnene rwa ngoro na kĩronda itoĩ gĩkahona-rĩ no nyende tu ũnjiguĩre tha ũnjokerie mwana ũcio weka ũguo Ngai nĩegũkũrathima. Alright. Ni nyina wa Ngarĩ kĩrĩa gĩgũtũmĩte ngwĩte tondũ nĩngwendaga wĩthitũre nĩtwagĩrĩirwo nĩ kũ-balance mĩena yothe na tondũ waigati wĩna mwana ũcio-rĩ maũndũ no gamegwo igũkora no wagĩkorwo nĩwe githĩ matigwo igũkora na rĩu tondũ wagĩkorwo waigati we-rĩ ngwĩciria tũkĩrĩoga nĩ njũĩ mwana nĩtũrĩona rĩu ndĩrenda ithuĩ tume nja tũthiĩ tũheane nduthi thaa ici na no Ngarĩ ngwĩciria nĩtuma na mũndũ icio no tũkũmũhe ndagĩka ciake cigana ũna nĩguo tũingĩre thĩinĩ wa ũhoro ũcio ũngĩ na Ngarĩ maũndũ nĩ makoraga andũ na akorwo ti ũhoro wa ma Ngai no arĩgũtetera Ngai onanie mwana kũrĩa arĩ ithĩ tiguo nawe nyina wa maitha Ngai no arĩtũma mwana oneke nyita birth certificate mũnengere maratathi macio na no nyende understand tondũ mũtumia ũyũ nĩ gũtiatete mwana na mwana nĩ atũma nginya mũndũ athũke mũtwe alright ndũngĩhota gũkirĩrĩria we mwĩroreri wa Kameme TV muthegi wa rũrĩrĩ ndĩrenda tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo ndĩrenda tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo nja tũthiĩ tũheane nduthi na nĩgũthiĩ rĩu alright na ndĩrenda gũkũririkania atĩ ũrĩa ũreka nĩguo we wĩingĩre mũtaratara-inĩ wa nduthi na Probox no kũingĩra thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 77892 account name andĩka bid yaku ũcoke ũrũmĩrĩrie na harĩ ha amount ciringi kĩbaũ akorwo nĩ mwena wa nduthi akorwo nĩ ciringi akorwo nĩ mwena wa ngari Probox na Suzuki Alto icio ũrona hau ũguo ũgwĩkĩra ciringi 40 rĩu niĩ nĩndathiĩ na gũkũ ndĩratwarwo mahinda maragũrire nduthi thĩinĩ wa thoko ya how low wĩ mwega bid yaku ĩkĩrĩ ĩrĩkũ kwanyu nĩ kũ alright ũcio mũndũ kuma kũrĩa gwĩtagwo Orokarau sorry nĩ ũndũ wakwa ũkũria rĩtwa rĩaku wĩtagwo makũĩ ngumu mũndũ wa ũbarũ na rĩu wĩna nduthi rĩu ndũkĩrĩ chonjo alright tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ na gwĩciria nĩwoni ũrĩa rũrumagio ũkĩruria tũigue alright rĩu mĩhorie ndĩroiga ĩ chonjo mũthee wĩ mwega wĩtagwo kuma kũ
Haya kari ogataka mureka ati. Rĩu bid yaku ĩkĩte cigana? Alright, ona rũgano rwaku no rũhane ũguo ũraingĩra thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 77892 account name andĩka namba yaku bid ĩrĩa yaku ya the mono and the most unique coke wĩkĩre kĩbaũ twĩna maitũ wĩ haha maitũ wĩ mwega maitũ toyũ muonire maitũ toyũ muonire Ngai nĩ mwega koguo maũndũ maya nĩ ũmoĩ ũkĩrore harĩa kameme-inĩ